Thengiũ ndenda kũmonia wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere ona ici no andũ marekĩrwo igĩthiĩ na mbere andũ matigecirie nduka ya Modern Furniture Pacific nĩ yahĩa nĩ we no no factory cirĩ kũrĩa harĩa hakuhĩaga no hau hardware ya Modern Furniture o yo ndĩramazumĩra nĩguo thengiũ mũno nĩ gũkagwo support tũkoragwo haha thutha wa Liz Wanyike preparatory ici nĩcio factory citũ gũkũ nĩ factory ya Matis Peter factory ya IT ĩngĩ nĩ factory ya Tufe so kĩndũ gĩkĩ guothe gũtirĩ machine cingĩtuĩka gũkũ nĩ factory ya fiber arĩa mabundi marĩa magũraga fiber andũ a Kamũkũnji arĩa magũraga fiber gwitũ thanks a lot cia gwaka pillow ici nĩ nyamũ cia gwaka nduthi twakaga nduthi machine citũ gũtirĩ machine ona ĩmwe ĩkorwo nĩ yahĩa ĩno nĩ machine ya gũthĩa fiber low fiber ici nĩ mattress harĩa ciakagĩrwo ici nĩ spring cia itĩ so gũtirĩ kĩndũ ici nĩ machine cia gũtuma mattresses no kũhumbĩra mahumbĩra gũtirĩ handũ ihĩte icio ici ciothe icio icio Pacific mattress nicio icio igũtumagwo mamba marũgamia hanini so icio mũtikamake nicio ici machine no urumie nginya no urumie machine ĩtume tume nduthi no we are back to wĩra these are CNC machine ĩrĩa ĩtumaga nduthi na indo ingĩ merore mone we are back harĩa hahutio kũrĩa kwahĩa nĩ hardware ya Modern Furniture Pacific tumepata ĩno rĩmĩga komputa-inĩ na twĩna pattern makĩria ma I think 300 and something iratuma nduthi icio nĩ nduthi iratumwo so we have nĩtũkoragwo na indo nyingĩ iria twendagia ĩno nĩ bed sheet itũ Pacific bed sheets Pacific twakaga indo nyingĩ we tucerere Pacific nduthi we tucerere okay nĩ raw material ya fiber okay wĩrorere Modern Furniture Pacific nĩ yakuire na Ngai nĩ amĩrathimire gĩthire bwengi na Ngai ndagwĩtĩkĩra ĩcoke thutha kana yone thĩna rĩngĩ Ngai ndangĩtĩkĩra tondũ nĩ akoragwo hamwe nayo hingo ciothe nĩkuo gũkũ nĩ mũrona no ĩrathiĩ na mbere customer nĩ macokereirie makua arata akwa ta ũyũ nĩ mũrutwo gwĩta Teresa wa Mũraya nĩ okire gũtũrora kana twĩ sawa thengiũ ndageria kuonia customer itũ nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa affect nĩ hardware itũ yahĩa ndiamuonia factory itũ yothe kũu nĩ gũkanyire ĩno nĩ showroom itũ ya Modern Furniture Pacific so we ũrĩ hau ũrauga Modern nĩ ihĩire nĩ mere nĩ hardware yao yahĩa ĩno nĩ nduka itũ ĩrĩa yokire Kibo na namba citũ cia thimũ nĩcio aitũ marĩ haha ndĩramera matikamake nĩ atĩ maũndũ mothe makona gĩtũmi ici nĩ itĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩ sawa no ndĩmambatie igũrũ ndĩmambatie ndĩmwĩre kila kitu iko sawa 0748486829 kana 0716335555 uka Kibo thutha wa Kibo kwa Liz Wanyike ĩno nĩ factory yakaga indo nyingĩ mũno nduthi bed sheet nini kĩndũ gĩo indo nyingĩ husikanaga na itĩ so sikieni mkiwa karibu sana huko ni upstairs tũthiĩ gwa itanda huko ni gwa itanda hii ni saidi ya vitanda saidi ya pillow hizo ni duvet za Modern za duvet Pacific duvet Pacific mattress so hii ni saidi ya vitanda siliko sawa hakuna kitu ni hardware ya Modern Furniture Pacific ya twika ya kuhutio so don't worry mwiheni hinya supportini ila customer wothe wona handu eciria Modern Furniture Pacific ni ahutio mere twi sawa
twisawa Ngai ni agutugitira na thahabu njega ani ati igeragerio mwaki-ini ndauga ndimurehe o hanini nigetha aria manyendete matikagie kuhinyirika ngoro mehe hinya mere Ngai ni thengio guku ni kuo barabara hari hakuhiaga no hau reke ndi zoom o hau mbere na fa engine ikinyire ona ihenya so aria marona ndogo nyingi ni iri ikianjia this 6x6 beds. These are our mattresses, smart mattresses with good price. So tutikumaka turathii na mbere na tutigwitigira tondu Ngai ari hamwe na ithwe na mundu agikura ndagaga magerio ndagakwitukirio maundu nigetha ndugakiugage kindu kiega kiumaga kindu kiega ni kiriruo na ni njui ati Ngai ni akunginyaniria inyu mukomagira mattresses cia orthopedic ni cio ici aria makomagira ya fomu ni weyo aria makomagira yani we have ni ukwedu tucerere wa tucereire tene tucerere thaici umenye tuongereire kinaki Modern Furniture Pacific thaici ndiakaga furniture theri ni akaga duvet ni apaka pillow cases ni akaga bed sheet ni ina indo nyingi tucerere ni utumagira ki we witahurusira we wi hau kamukuji Kenya yothe wewe ndagia kinduka-ini yaku cerera nduka ya Modern Trailer kambuni ya Modern Furniture Pacific at will be very well yani na mahinda mega nduka ni murona isawa customer meku ni macokire so ukaha thutha wa riz wanyu ike preparatory jua tuko sawa kabisa thegio ni Ngai amurathime mugie na mahinda mega ngukite okumwira ndi sawa to ni munyendete na inyu mutumite ngakinya haha na ni ndiyumagia kuma riria ndaumire Nyeri ngeyumia ta wakahi tondu ndigia kwiyumia ndiri na undu ngi na uti kindu kiega kiumaga hega so ni ngumwira Ngai amugitire kuria muri amuhe besha amuhe kiria giothe ungibatara guka Modern Furniture Pacific utuke wa ukinyanira kiria wenda akuhe muturire-ini uroheo urokinyanira urona mawega urona kindu giothe kiega giani na mahinda mega Ngai amurathime giani muthenya mwega thengio muno wa kirumba thengio mundu wothe wa kakundeithia na wacurikana ni ndaikeo nyuma hatika-ini Ngai amurathime.